Rĩrĩ ndereti ya kweherio kwa arangĩri arĩa mararangagĩra mũcirithania Lawrence Mugambi ũrĩa wĩrĩga gũtuĩra mũnene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli kĩoho kĩa mĩeri 6 njera thutha wa kuna watho wa igoti ĩrathiĩ na mbere. Masengeli nĩ areganĩte na riboti ĩno akiuga arangĩri a Mugambi nĩ gũcenjio maracenjanirio no ti kweherio arehereirio ũgitĩri wake. In case of Honorable Justice Mukambi, the two security officers in question are general duty officers and there were therefore recalled to attend VIP protection, security training, and also were replaced by two VIP protection officers from the Judicial Police Unit. Masengeli nĩ ongereire kuga gũcenjio kwa maabitha aya nĩ kũraringana na mĩtaratara ya rũhonge rwa borithi rũrĩa rũgitagĩra maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ hamwe na andũ a bata gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ ũigĩrĩrĩki wa rũhonge rwa borithi kũramata mĩrutĩre yao ya wĩra. Protection of VIPs is guided by the National Police Policy, National Police Service Policy on the provision of protection of security to VIPs and other state officers. And VIPs are protected by officers drawn from specialized units. Ona kũrĩ ũguo, Masengeli nĩ athiĩte na mbere gũkũmithio nĩ atongoria na ikundi itiganĩte arĩa nĩ hamwe na kĩama kĩa acirithania gũkũ bũrũri-inĩ, nĩkĩo Kenya Judges Association, kĩrĩa kiugĩte Mugambi aragagio nĩ ũndũ wa gũthingata gatiba ya bũrũri. Makĩaria na andĩki a mohoro marĩ kaunti-inĩ ya Kisumu, acirithania aya nĩ marutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ gũthingata mũnene wa borithi cia rũhonge rwa igoti Inspector Riri eherio wabici. We see Inspector Riri as the face and instrument of this violation and the only disclosed offender, and now issue a notice that we shall take all legal measures, including moving the court to declare him unfit to hold a public office. Handũ-inĩ hake, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ, rĩu akĩũria mũtongoria wa bũrũri William Ruto atigithie Masengeli wĩra na ihenya ũrĩa kwahoteka. Ruto should actually just dismiss his fellow. Not even, I know there will be somebody waiting to take over, Kanja or somebody, all right? But even before Kanja takes over, a man like this should go home. Not only go home, but be held responsible for so trying to drive this country backwards. Mĩario ya Kalonzo nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karua, ũrĩa ugĩte mũnene wa borithi kwagĩra kĩene watho wa igoti nĩ kĩonania thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrathingata watho. Nĩ rĩrorĩtie ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩturwa kĩa borithi Bwana Masengeli atware anake acio 3 igoti-inĩ, orĩtue mĩita 7 akĩregaga nginya igoti rĩrakinya kũmwoba. Ĩno thirikari rĩu tuonete borithi ikĩrega kũba ũgitĩri njanji ũrĩa ũratuĩrĩre mũborithi ũcio. Ũyũ bũrũri ũroneka ũtĩrarũmĩrĩra watho, na gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũmina bũrũri. Karua nĩ ongereire kuga thirikari nĩ ĩhotorete kũnina kĩhoto kĩa mũingĩ gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ ya gũtetia mwathanĩre mũru, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Mũcirithania Mugambi aratuĩrĩire Masengeli kĩoho kĩa mĩeri 6 thutha wake kwagarara watho wa igoti maita 7 ekinya igoti-inĩ gũtarĩria kũrĩa mbeũ njĩthĩ 3 marĩ arĩa merĩkanaga manyitirwo mĩgwate nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.